na kenge yutige gutira uri tuthirikane kwanyitanire ni turamenya ko ngatho cia mwanya muno ni undu wa gugicoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Moses Kuria ni agikorwo akihakura muingi riria agikorwo akigurira Miriam wa Muthungu gakari through ciringi 200,000 agikorwo akiruta hindi ya igongona ria Miriam wa Muthungu riria riragikorwo rikinyitwo ni atongoria kana andu makiri gatũ ta Muthe Kiengei na Karagũ wa Muraya uria rakiri MC wa igongona riu, na ni igongona rirakigemete wega muno kuria Moses Kuria arakionekaniria agiukirira Kiengei, na ino ni video iria twagikorwo tukimatha ikigie muthenya uyu wa Miriam wa Muthungu tukionania tu hanini uria igongona riu riragikorwo rikigema. na kenge yutige gutira uri tuthirikane kwanyitanire ni turamenya ko uturaga ni kwanyitanire twike atia tuite kana twike atia tutware kahora my friend tutware kahora twiyuraga kana twike atia tuikara kia hinya kunyitane kwa kunyitana twiguku ira umuthi rucio na oke eguo kaitwa murathi na Miriam ngari ndugo twara uguo Karagũ iga na ndiria nyambe njire Karagũ wira ucio rutaga wa guteithia ciana cia ngoriai na atumia ndigo ona ugirwo ni mabroga kanu tukanehera hau ni njuga turute wira uyu tagutani hakwa kire tumaga nyiterere ya Kiengei ni munyonaga uguo no tu Ngai ni uyu nyitagirira andu ake kure iguru ni ngakinya mbere ya Kiengei. In fact no toria president tukamu introduce uri ni mukakora kuria ke introduce Ngai uyu etagwo Kiengei mutegeithie wetagwo Karagũ mugeithie ni murona hao. Asante sana na riu wirama riria my friend Muthungu etiro ni muramenya twari gatagati ka maundu maingi koguo Miriam onjohere Kiengei ni uhoro ucio ni twari nake muno uguo na ngari ni twendete muno njamba itu ya ruriri uyu nowe undihagira mukawa kuria India akahura thimu imwe ndarite furo-ini ngahingũrĩrwo na ndimurire tondu ni nguthie India ringi o uguo ekire agekora o uguo etiguo na umuthi ni arugama na Miriam na ciringi 200,000 Ngai akurathime baba. Miriam geithia waziri una ni 200,000 na mutigathake na 200,000 Miriam mwamba cihutie wega cie ciaku nona ni meri mutimuhurire ruhiru wega.